Riri ni ihinda rĩa kerĩ rĩa thirikari kuongerera ihinda rĩa muingi ukoretwo kiheo rĩa kugarura passport nguru na gucito cia kiriu kana e-passport. Mihang'o ya mbere yari hingo mweri wa kenda mwaka wa 2019 indi gitindikwo nginya Tariki mweri wa 3 mwaka uyu, na oringi ihinda riri ritindikitwo nginya Tariki 1 mweri wa 3 mwaka wa 2021. Miriri nererekereirwo kuri nyumba cia mohoro yugite andu milioni 1.8 kuma mabururi-ini ma nanja matiri maragarura passport ciao, na uguo kuhinga mirango eno kiumia giukite kwa ya guthararia mihang'o ya aingi. Niguo kwagirithia mihang'o eno ihinda rĩrĩa rigitwo, thirikari iri na ceceni 4 cia kuruta utungata wa passport ici kaunti-ini cia Nakuru, Kisii, Eldoret na Embu. Oho ceceni ingĩ 6 nĩ hingũrĩtwo mabururi-ini ma nanja, 3 rũraya thĩinĩ wa mĩciĩ ya Bali, Pali na London, ceceni ĩmwe mũciĩ wa Washington DC, America, ĩmwe mũciĩ wa Johannesburg bũrũri-inĩ wa South Africa, na ya muthia ĩhingũrĩtwo Dubai. Thirikari yanĩrĩire atĩ gĩkundi kĩnene kĩa andũ nĩmakamũkĩra passport ciao cia kĩrĩu mweri-inĩ wa 7 mwaka ũyũ, rĩrĩ mũingĩ ũthing'ĩrĩirio kwĩhĩka na gwĩthema gũteng'era ndagĩka ya muthia. Thirikari yambĩrĩirie mũtaratara ũyũ tarĩki 31 mweri wa 8 mwaka wa 2018, ũrĩa itanya rĩaguo inene rĩarĩ kũhukia wara ũrĩa ũkungagio passport-inĩ oro hamwe na kũhũthia mĩhang'o ya ũkui. Hamwe na passport ici, thirikari iri mũtaratara-inĩ wa kũnina license ngũrũ cia ngari oro hamwe na kũingĩria number plate cia ngari thĩinĩ wa ũrĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.